Kada no ri koguo ni urona ni mundu murwaru wa mbere nyambire ndemuria atiri na we tondu ndona mundu uri ara behave ri matutingitwara na miaka muria we na miaka igana Dino ndoni akiambiri kuga ni arakinyenda we na miaka igana njerie na 20 ki 27 no what do you mean 27 years na ari na mutumia mundu na 27 no akona mutumia na ciana na muria yaku ene komega nie kwa satire mukuru biu ni ate wongerere nie kwa saru no wongereire hau uri wongera 10 na kindu kanjira I don't care ni sawa tu age is just a number na ukadiro ni guikia mistari rimwe ukaigua ni urakena no ukaririkana ni murwaru ena ugasi ni maumirira ma depression ugatororate for some time re akiari akiiturure no ni na haria thutha ni haraja mundu uyu Mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana thiini wa TV ino ya mwanya iria kurehagira maundu mege maine na muturire wa andu. No muthenya wa umuthi ndi na mundu wa mwanya muno makiria ni njui wana muigua miaka-ini ya 2005 miaka-ini ya 2010 and today ore gwake Gosho FM no wekaga breakfast show, the biggest show, na thiini wa Barothi wa Thayo TV turamwira oke arie na mwiroreri tumumenye makiria tumwenjere andu ingi matimui moyo kumuigua. So help me invite and welcome Wambui wa Wanjihia. Icio ni njiganu ni undu wa COVID. So karibu sana Wambui. Thank you. Modo ni mwiroreri. Mwiroreri ti muthikiriria. Menyerete muthikiriria. Mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. Thank you so much for having me. Nigenete muno ni guka guku. Niguo. Muno makiria nigetha tukimenyane ni wega ona makigua makamenyaga mundu ucio maraigua ri aumite ku no ucio ni ati ongiekaga na maundu macio ni matumaga mundu ona agithikiriria akorwo akimenya mundu uri araria nake kana mundu uri arathikiriria. Yes. So ndugeciria ati turi ha kumurika ati maundu maingi muno ndirenda kwenjera tondu andu marigagwo atiriri Wambui wa Wanjihia ri ni mwega kwa muhiku Wambui wa Wanjihia kiwendo ri tondu riri ni andu aingi ni magiekaga ni ona ndanorio personally na ni wega ngwirire haha ni andu aingi mana njuri mutumia ucio muiretu ucio nginya maga confuse ni mutumia waku ciana icio gwetaga ni cia kei ni ciau kana cia sister yake ni so Wambui wa Wanjihia kiwendo ri ambiriirie haneha kiwendo ri ni gathabari niko twi ha ni gathabari Joke nyambe njuge njitagwo Wambui. Yes. Batithitio Nelly. Kairetu gaciarirwo kuria Kanunga ni tene yari Kiamba sub county riu ni Kiambu sub county Kiambu county kuciarwo na kurerwo na guthoma primary secondary ngathie Kagwe. My dad tondu arutaga wira ona kuu ri akiona kundu guku kwina riera riega akigura koguo tugithamira no ni aciari nio mathamire tondu magioka guthama ithu othe turi agima 2005 tukiri agima ni ndari wira koguo kuu tuthiaga ta gugicera tutikioya andu aingi kuu Kagwe nikuo riu mucii nikuo ngainuka Christmas nikuo nyinukaga na ukuriti hawendo ndaigua gweta twana ni ndi twana njugi atiriri andu ara manjui tha ici ri ni moi life yakwa ya tha ici na mutumia muiretu muhonoku wendete Jesu uhunjagia Jesu weinagira Jesu no mundu atana kinya hau ni hari akoragwo umite Barothi atana honoka na nie ndakiumite o handu na ndiaumire oguo
tiwega kuma handu uguo he mundu igite atiriri ngeigua no ici ni cia nginyanirio ati Wambui na njohi ri ni tari anyue ndo ndari sure no ni gwiciriria cia njohi we in the world ri is not a big deal so wari thiini wa world ndari thi ndari thi baruthi back into kwasa riu ha ndarikia college ndaingira wira no wikaire tu kanini wina mbeca na ndukire na gwa gugistwara mu ciakire nyingi hau niho wambia kumenyera tu maundu na iyo niyo tukiuga the world nino tuikaraga na maundu maria makoragwo kuo and so nindakire na mai na ihinda riakwa riega Tareke turore riri no warikia college before no thiete ya kameme na kuria kungwana ndiko thiini wa county o mundu wari okuo thiini wa college riu tiete woka kuoerera warikia college ni kuga wari oho gicoka ugiuka ukiwoerera o kawaida kuma teneri de mundu wa kwihorerera so no nyigire thiini wa undu no unganire kuma ndakumenya ucio tu Wambui but ni ona ngone ndakire in the world ri tiki undu ngiaugire ati ndagika maundu out of the ordinary just mos yeah na niho ndakikinyire ngiona mundu ni akinyaga handu akona ati na njira no gerete ri ti njira njega otoria tukionaga ona Saul akigarurirwo agituo Paul and so ni gwagikinyire hinda riu and na Ngai akinjita thiini wa utungata tabotiga ihenya yes tutirenda muno kuigua watungata wambia utungata riu hau hakiri hakibaruthi no you see na wauga horo wa wendo niguo ndwe riu ndi haha riu kiuria kia mbere no wambitie kudate mbere nigetha tumenye kana no wari o muru kana no waregaga andu kana wari kairitu karia kangiariirio gathie gakoige ku back in primary school primary dia na maundu maona secondary ndakire kiandirio kairitu kega but ona ndakirikia ri ndingiuga ni dating ciari na mwerekeo wa ati this relationship no it will lead into marriage I think I've not come across relationship there yeah ni iria urona warora kona I think this is not the right one no ni riku yana gukenia hihi amongst iria wekite kona mundu ucio ni caring mundu ucio ni atire tondu ni ingiahikire baruthi no you see no nginya mundu akoe caring akuhikie there are people who are just caring in nature you know nikyo guga hau when in the world ihinda riu nirio kenagirira and so you would find ni urakenerera ihinda riri but morokona na handu hau ni ndaguthire blood handu hau hatingira thiri uguo but that is life so gutire ingiuga ati ingirugamia muthenya wa umuthi na njuge no niyo ingiacokire ukindwaririria kihiko-ini. What is one of the mistakes wonaga hihi wamikite hindi yo ukiendana nacio wendanaga nao atumire wage ku lead into a serious relationship ingiacokire gugutwara thiini wa kihiko? Well, I would not say they are mistake. I would say they are serious. Hatiari na ndogo ingiarugamire njuge ino yari serious. Ino twamiajagia nigetha ikitwaririria mundu undu-ini serious. But mistake imwe ona toni nginya andu aingi mekaga ri hi ni gukitengerera maundu wekora ni utengereire maundu na ugekora ndinaumirira undu relationship mukihota kumitwarithia na mbere. And that is a common mistake to so many people. Ti andu aingi the biggest percentage ya andu ri ti aria mangiuga ati ni ndanakorwo na mundu umwe na nowe wakihikirie. Iyo ni the smallest mistake percentage. But percentage nene ni rio koraga atiriri handu hore ciragia ni hekuonia no wakora asa tondu we ni ki ungiuga wacaragia he mwanake and of course ndungiuga kihiko tondu kihiko gitiambagia wa mbere ri I would say ndiwe kana ni guthoma ndakiambire ngi concentrate na guthoma tondu na guko ndiragiuka ona gukigia mwana ngirorete miaka 30 so I think kihiko gitiare so much into my mind such that ni ngia focusire na njugi atiriri I think it is time to get married. So ono ngicema na mundu ri undu ucio tare meciria-ini maku ri you will not make it happen. Wona njira nguhi wona ye mwenyewe ndo akoragwo we serious into some cases. Yeah. Okay, ndagari gwiciriria hihi waroraga kanda ihana tate uguo. Ni kanda iriku teri ungigire ati no ni angenia biu. Uyu no
ona ngijia ahiki is okay. I'm free to go. No, I think hidara inene ndire ngoretwo ndi single barothi. Koguo na iria ingigeria kuririkana ri ni iria cita yieldire ati undu ingiuga he no cio ari mwega. No ririkana turi o haria hathi. Tutire twauma thi. Urahonoka hindi uri twina haria mbere. Riu ndakwira atiriri nona kihiko gitari into your mind. Ndungi focus ugi atiriri mundu utareke ndimurore nyone kana he andu tugutwarana tondu wa mbere nona wambire wauma cukuru wona wira so we ore ona atiriri I think what do I need ndina mbeca ndiraroka kawira gakwa ndire na mwana ndirarera at that time so you can go on with your life no ndu he andu hakinya ukambia kuona atiriri haya tatumiaka no turagithonga we and na wikorwo we single ti gukiuga ati no ti murimu no survive wambiririe maundu mathireke tuge ugiuka kuingira kameme wari o uthi ndwahonokete ndiahonokete so no ingira media-ini uri ugiuga ati mwiro tu ni mu ndiari muru no but you see no ingira media-ini na kumbura itaumburite no ingira media-ini so ingira media-ini ri ni kuri maundu maingi mokanaga na media like everyone ni arenda kuigwa kairetu gaka kanagia ri kahana atia mundu single mundu maridi mundu nginya urahikanirie yani everyone ni arathikiriria na kenda kumenya kairetu gaka ringi kuona atia no njarie nako ona ringi ungi ne ukarehe rwimbo no akwira Wambui no ngugurira kahua no tuonane rina wahotire gukupote kaundu kau ka umithia tono ikarire ihinda rinene we ndaikarire 6 years but I would say kana kuo wehingicire you know could be no kuo ndiahingicire no njugi atiriri wa mbere wira wakwa wari night shift so most of the time ni wauma wira utuku rucini ni wambe ukume by the time urauga ni umire uthie wira ri ndungihota guthie handu ati ni muthire mauti maingi tondu no uringira wira na koguo ndarutaga Monday to Friday Saturday ringi niwe ukihuruka hanini Saturday ndathie afternoon by the way I remember na Sunday no guthie countdown Sunday morning so nduri na ihinda rinene tiga okaria kahinda gakioneka kanini ri hau niko ukiuga ni ngugithie out na maundu ta macio so ngwicira wira no wagicangiire tondu we night shift na andu muthenya makiri mawira we na ni urenda kuhuruka nigetha urihota gukorwo kiingira hwaini no riu ri wambirie kunyua wika meme niko ndambirie I think so but ni riri kidogo no you see ne wahetukire so tuone kidogo ni kidogo no ndu wari ho barothi no ko munyure waku wari iguru because there are people who are watching na ne makui so na kuri andu makuguragira njohi na moi mundu ucio tikahora wa mbere ri taru ri ni twathia migithi muno no tuga titakigoco tukuga ati ni is a gospel radio ni twathia migithi na see how at your stake kundu ni ugugicama ni ugukigua ni kindu kiega but ndigiuga ni andu aria onaga atiri ti aria kindu kia daily aca ni kindu ka occasional wagikora hi but ti undu wa all the time because toria ndauga ndaruta wira utuku so ndungikora in parties all the time he ndi unjiraga warikagia show Friday urorete Mombatha ni aya mwathia nao Mombatha kana okanda uguo Mombatha ni ugithie tondu kiri na mbeca barothi no of course ndungithie we wiki tondu hindi ndu ari ciana undu wanda niki ukugira Mombatha unless he mundu utwara the out ni mundu wa gutwara no by the ginya ndetwaraga na ni ugugitwarwo so agutwarwo ni urorira muno and most cases ukuraga andu ingi ni gutwarwo maratwara so miaka yo 6 ya kameme niho ciana ici ciari cigukira what happened ciana mundu ni kugiagira baru what do you mean what happened atiriri ndwere mwana ri horo wa mwana guka ni kuga urari ndugu-ini either I fail mwana okite of course toro ndiahikire ri no ko ndahikire ni ngiugaga ndahikite hana na ngikiuma na mwana it never happened but kwa sababu ndakinyire ngiona atiriri babu ito miaka ni twathie oka ni okay so gikigia o akeri otaguo but there is a gap so tiki undu ngiuga ati ni gwikora you know ati ni kimutino aca okay direnda kuria who are these people what do you mean this
Ndori kire na mbere ndiana guthinda ngiuria muno no ucio naki yeah that is in the past now tondu macio ni maundu mahituku riu Wambui ni oka ni ahonoka yeah and I'm so proud na riu ni ambia kwimenya akatuge mundu ena kuria ndakoragwo akimenya wega especially kiwendo tondu maundu mothe kaingi wina ku ndura consider Ngai gutire handu urekira Ngai ginya ndugu-ini ndurahoera ndugu yaku oguo ri no wahonoka yeah no wambiriria gutungata na ndikana hau niho wacokire ugicomoka ugithie US ndauma Kamemere nindageikarire ihinda iraihu itakire na wira but nindagicokire ngiandikwo ni women rep wa Kiambu County 10 mheshimiwa Nyokabi ngiruta wira kahinda kanini siasa ikinema ngithie kou ndokuona kira ke mundu tondu makau maringi aca ndekunyona no nie no nyone na nage kunyona no wonaga we ndionire ndo ni ngioririe gwiciria senti ni aja ya mundu ni oragia mundu yeah so ngikiruta ihinda inini ndambiririe haha uguo campaign ini akigira ndaikarire I think 1 year gicoka siasa igikire maundu ma siasa ni marito barodi ngigithie music copyright the music copyright niguo ndonire opportunity ya guthie America tondu ndikire o muini and so group twari nayo ya aini ri tukihe opportunity ya guthie America conference ya kirikuo and lucky enough gikigia na visa koguo hau niho ndakithie America na hindi ndathiaga ri ni hari muhunjia nderirie atiriri ni ngwenda tuhoe na ni hi ngimhoera ni ndathi kuoya visa na ndanaumwo visa maita maigana ona akinjiroka kanitha-ini tuhoe and so ngigithie na twathi ni ahoire ihoya very deep na Ngai akiaria thiini wa mahoya macio akiuga visa ni nguheo but ndikuikara America okay ngoro-ini yakwa ni ndaigua ata ingienda guthi guikara ni ndu uria watuikite frustrated wira uyu Kameme wafutwo county na kuone gwifuta kana ni gufutwo ni githigithanio ni uthiereirwo ngikiuma music copyright riu ngithie America ndario wira music copyright no ni wona opportunity wauga atiri let me go it's a good opportunity I've been looking for it na koguo ni ndeciraga ta uria ingithie na njikare no hindi atuhoire na muhunjia uyu ri akinjira kuringana uria Ngai auga nduguikara America uguthi gucera wionere onene wa Ngai because Ngai ni akuigeire kindu wacoka ri he kigongona Ngai akuhaririirie na ngiuga ni wega gwathikira mugambo wa Ngai and so rira ndathire ku ndaikarire only 2 months gigicoka ndacoka ndingietereire na by the day andu manjira uracoka niki ndame he andu ndirathi wira I didn't know no ndame ni he andu ndirathi wira na rira ndacokire ndaikarire only 1 month so ndacokire December 30th 2016 so January ngigeikara ha mwisho ni wa January niho ndagitirwo kigoco ngurika tugicemania nawe kuria akwa plaza no ri kuria wathie US gutire dalili cia etondu muthi turarora muno horo wigie muturire waku wa wendo tondu ndu ingi ni magiekaga muno na ndarakimenya no wega tondu muona turi araika andu aya muonaga turi andu tukoragwo turi andu na oguo mu frustrate guo ni wendo baithio ni tuikaragira uria ndutaga wira wa presenter niguo we urutaga wira uri ugu so ni wira tori ugu na wainuka gwaku mathina maria makora mundu hikite na utahikite no mo makoraga magukoraga ndi mami tori ugi oria we oria ciana ciaku utari na muthuri no guo ndera ciana ciakwa ona gutuika ri kuringana na uria urakirera mitugo na ki so ndagicoka ndakiingira Kameme ri kuria ni kuga ndunagiana na mundu wothe ndunambia ndugu wothe it was a short time na yari winter okay yeah so winter ri mutithia muno ni undu kwina heho okay koguo ndungigia na riria ringi twi kanitha-ini ni turatungata kundu guku na guku so gutire na ihinda ria ati interaction na ningire no don't get you don't ask anybody you don't go looking at it tora focus na kuona mundu no ndungiko so no woka Kenya woka tuingirite kigoco so thiini wa kigoco ni njui of course ndungikiaga kaundu kamwe kana twiri tuona handika thiini wa wendo mukuru kana kiundu kiana handika na muthikiriria ndamenye in the midst ya o maundu ma megie ndugu na ki giga gu frustrate
Well, taru wena ciana. Na mwana uyu ni agikoragwo na ithe. So ukigira thiini wa ministry ri ni handu mundu atuaga matua. Na watua matua ri ugaga riu from now guthi na mbere nie nguikara kuringana na wendi wa Ngai. And so tinda ugigicokia na thutha na ringi mwagire mwana na mundu ucio ni amuvire on ndungitinda ugicoka na thutha. So no nginya utinie ki utinie all the cords and you move on. And so in the midst ya gutinia cord no ti wira okire muritu ti wira okire muhuthu koguo ni gukire maundu magikihingicanaga no gakiuga atiriri come what may nie ni gutungata Ngai na ndire no ndungi. So na kana ni uragucio na thutha ri back to the world ndungitikira tondu niwe watwireire itua na ti guforce wa force. So gutua itua ni undu muritu barothi tondu ni utiganaga na company handu uraikaraga tondu ni uracenjire na ni maraoe njira ciaku no nginya uthame na wambie muturire ungi. And so no njuge it was not easy kuga riu nie ndi Wambui nie ni da move on. I am serving the Lord from now on. You are going to live a holy life. Na koguo maundu maria no ngireciria ni uguthie wire mundu aguteithie tha ici ndungithie. You are relying on God. Na koguo ni ugukiumia ukiuge woi riu mwathani tondu niwe wanjita na ni ndatua itua riu kinyite guoko. So uguo kwi matua hihi ungikorwo watuire no matiakenirie mundu specific. Atu mundu angikena barothi tungikorwo turi urata nawe ngutigeri na kwa saru me mutiendete gutigo tigendo kihuthu ndungikena koguo ri no kuri andu makiagire gukena no nie kaenda gituite itua niona guthia atia ni gutungatiranga ni gutungatira Ngai ndigere gutinda ngi disclose maundu mau tondu handu haena ura involve ciana ni handu haiko sensitive. And so but all the same Ngai ni andeithirie na umuthi no njugi atiriri Ngai ni akoretwo akindeithia nginya kurera ciana and I do not regret. No wendo ni uri wa kuriria we no gutigwo scenario ikahanika ugaita maithori ni undu wa wendo ni undu wa gutigwo kana I don't know but ugatua matua mangi no ugaita maithori ni undu wa matua macio. You know, okay like this tau uguo uranjuria ri hindi yo ni ukurira ni tondu ni uramenya durarira ni tondu ni wa kati urarira tondu ni wa move on na hena barrier. There is a barrier. You are not crying out of desperation. Urarira nigetha kiundu giki kiehere we move on and at times gatikorago hari hahuthu ko move on undu uramenyerete ga sequence atu niguo guthia na mbere then you utiganirie ri ti hahuthu bara tigana ho Kuthigana na hau. So ni wakiuma hau ni wagitwitwo ria ku move on. Ni hari andu manoka hihi muturire-ini after we ku move on na riu wikihonoko-ini no nginya ukorwo we specific no nginya ukamba kugereka kabiru mundu atanoka gutwika ati ni wamunengera ngoro. For one taru ni andu aingi aria twaragia nao ri magaga Wambui-ini kurega ni andu uregaga ni gucagura no kamoria atiriri ni am I going to get married to everyone ati o mundu woka ngamutwara muci ni andu nao hana kuhikio ni muhunjia ni urwagerio ni muhunjia na ndakiri serious yari ona itheru riake ucio nda gutwarithirio na mbere ministry kauga kari o kaundu ndoneire kuraihu koguo nothing happened ati would you narrate maybe kaugari because I don't know I thought Malindi I don't know whether it's Malindi or Taita Taveta I think so we are so busy na thimu hega season ati ona itarabatara kuirwo ni mundu ni ndonaga mwariri uri uraria na thimu hena kaundu rorio ona hinde ndaneirwo thimu mwiroreri itaria no cio a confirm mwinake tondu the guy was so Diwi ni oni gwa insecure nginya ukinengera thimu twarie nake amenye twi nawe na be safe. I'm trying to remember. I can't remember. But I'm trying to remember. And that scenario, who was that? Tugethie Malindi. The pastor. Yes, I remember very well. Okay. I think I remember too. Riu ri. Mundu agigukora ri. Because that guy okire. Niguo ni akwira ni muhunjia. Na we ndoke na thina na muhunjia.
no maica maria araikara ri ni funny ro mundu uyo na gwita ri ni tu ena ndereba no ni akwira ndari wira ndari wira arutaga no ena ndereba no warora tu converse ni araria tarathi kwaria na andu na hau na hitho ngorahana no ngiona hena thiri nyingi muno makiria na wendo ni uri openness tondu ndungikindira nduri wira nginya ni wanje gwikirire ngari maguta na we gitajikira akani gukunengera then wina ndereba ni wake kwisi no code the specific ga season ka gure andu nigetha waingira box ndereba eherio ndagioke nginya na bia cia maguta ndio na diari na ngari diari na ngari riu ndagioke nginya ndukiambe ugikire ngari maguta kana ugioke ugitwarire we so ngiona ha hena nduma itaramenyeka kuri ririka so ndiathire na mbere nake ndagithire na mbere but taru mundu tau uguo njikaraga ri mundu ni arona ni wiigite wega ciana ciaku ni urahota guthomithia Ngai ni araguteithia ngari ni urekira maguta people will always think ni mundu winake taru no ngera mundu ni ndiko ndi muhiku ngera no ni ukonaga service nakirwo kangi kwa boy ndure mundu as we speak kande ngari gekwo service ndure mundu until now by the way no na tha ici ingiko hiki wa hitho hari ati tha ici ri ndingekunga so it is in the open that means as we speak dora date you are single and are you searching dia kurikia ita I don't know. Okay, you think you are searching. You know, hey, the mundu ikara gataretha not itoretha. Uguo wonekana ri ni ugaga indi rindi. Mundu akigoka. To andu ni mokaga farothi no madukikio nini body. Kwanza andu aya nini. Ni watu mundu tu nini. Tiu ni kimona. Nio maroka ingi. Rikari ri ya DJ set. Andu kinya mundu ate ni aweite ni undu waku. I mean, I call where you do not value your life. Ni ndiaye kuhikira ni kindu ukinjura no it means you have a scenario hihi urageria kugutuhe na hitho ni uri wakorana na mundu munini na kwahanaga atia no na mundu arakwenda aroraga area yaku abui ni ahoyanagira abui etha nyingi muno kogu egukana kiundu riu ni ngiona mundu akiandika studio kwasa ni dia launch akijira tiriri ni ndaigwa we na launch I would like to support you. Oh my ye dike no go support no of course yes game ya sawa that's my number na gicokia ona muthenya nduguthira message haya ni ndagera ihinda iritu ni kwasa mundu angijira ni agerera ihinda iritu no nginya nguhe attention tondu ucio niguo wira wakwa wa kuhoera andu akuigwa atiriri mundu uyu ri Ngai tu akimuridi woka ningi ambia kugira ihinda iritu muonana ona ndikie no horo toko niguo life yake gikoro igikoretwo mutumia wakwa ni akuire na ciana citu magire accident mathia thiguku ni ga story kega ma kaire story kena tha kena episodes ati ni urakarumirira ukona mundu ni ahotaire kwaririo na riu akauna uri akoragwo na stress na we nginya agikwa no hai maithe mundu ni trouble mundu nginya age andu atuhoyana tuhoere ikanda haha Ngai ni ndire no horo wa wendo I mean mundu uyu ndanakwira ona nigukwenda akwenda no he andu and I know most people can attest mwambia kwaria mona atamwendana no we nduri ku no we ni aihu conversation ni muraria nake muno of course ni gukenda ku follow up nigetha hi no wethere mundu uyu counselor tondu mundu ikarite miaka ena
agicakayaga ri ni mundu urabatara uteithio ni gukiringana na uria akinjiraga and so nego ke involve ginya counselors makiarie nake no ndiu haria githweri gikugarurukanira kumbe ni akwendire no ndari arakwira no we nduri na kuu ni mundu guteithagia na ginya kwira tu maundu turahana twa wendo ri we ukauga atiri mundu tondu ni murwaru kwanza ri ni depression rekeni rekerere tokoro ko mundu ndariria kaura ta ndira depression no ona mundu urakwira acakaite 4 years kade no ri koguo ni urona ni mundu murwaru wa mbere nyambire ndemuria atiri na we tondu ndona mundu uri ara behave ri matutingitwara na miaka muria wina miaka igana ndino ndoni akiambiri kuga ni arakinyenda wina miaka igana njerie na 20 27. No, what do you mean? 27 years? Na ari na mutumia? Mundu na 27 no akona mutumia na ciana. Na muria yaku? Ene komega nie kwa sate mukuru biu. Ni ate wongerere? Nie kwa sate no wongereire hau uri wongera 10 na kindu. Kanjira I don't care ni sawa tu. Age is just a number. Age is just but a number. Na ukadiro ni guikia mistari rimwe ukaigua ni urakena no ukaririkana ni murwaru ugasi ni maumirira ma depression ugatororate for some time ri akiari akiiturure no ni na haria thutha ni haraja mundu uyu hasira tondu mundu ara expect ni ukumuhe all your time no assume ona utanathie na mbere assume mundu uyu ri ni egukatiire na njira ria yagiriire akiaga hasira na depression ni egethira. Would you have accepted with this 13 or 15 years? Shiguru kana sie mekeo ni meige muno kuringana uria tuthoma tukerwo ri meciria ma mutumia ngahe undu makoiguru kindu ta kiu koguo ndungioya ngapute obaruthi ucio ethi muno no kuringana uria to ni ndrecita ndiraririkanaga season kau ri you were so excited ni ndonaga ta you are interested. I was not ni riri wa mbere mutumia ni endete kwirwo tu maundu tu wega haiko hata ino ngira heana ri ni thikagiririo ata ndio gutororetwo ukaigua kiundu basa ukarikana mundu I have an assignment mundu tutingiendana wa mbere af character ciake ri ciayumiririe right away tondu barothi mundu ara expect muhe all your time ginya we wira-ini ni akwandike ne ndobo ye thimu na wira itu ndungitinda ukiaria na thimu ukiumira oguo I mean, you don't even have time. Don't get it okay na mundu. Ona andu aria mahikanite mutitinda mukiaria all the day. So kona mundu wa mbere ni mundu possessive. Ndagakuhe time ya kuruta mawira. Ni ekwamba kwenda ciana ati undu guguconvince. Ciana ni agutua ni aracienda no ni urona atiriri ni atigitie. So mundu ndio ka akajua hey no inoka enda inoka. Unaendesha gari speed gani? Kama mimi huenda na 60 80. Atere speed ironkira ha. Uratwara ngari kahora niki. Ni thiaga nga 1 ki. Kama nathi kuonana. Asa, mundu ndari ona ndari around Nairobi. Yo ni depression. Ti wendo. Ati ni thiaga. Ni ngari etakinyete muico speedometer ri. Kama okay. Kali kuyuraga. Ngemuri karuta wira uri kwa kidiranga yajirie niki. Aje ni muthigari. Agamba kigwa ndagwathia gicoka aicoka kiuga niki ni pilot. Okay, akire na mawira. Nona hata tumaundu tuguku excite. Ukione mundu ni agutuhota. Muthigari pilot. No, ni marutaga. Ni marutaga na Air Force. Ni marutaga. Agambiri na Air Force acoke ka. Ni weo. Ati maruta kangi karao. Riu ri. Nona hajuri horo wa speed with after a day yage accident which I don't think they are ho. Ure ino ni speed ya fara na ginya ya wendo tondu ara gutwara ihenya ki njaro so I expect ndige maundu mothe thie ngamurore ni mundu utari wona ni mundu mutari mwacemania ni mundu noigua no amenya ni mundu uyu ndari biu ndungithie baruthi ono ikorwo ai abotige ni ona accident arenda kamuone ku kuri ari ku akionera accident ari nja wa Nairobi gutira gukiuga gwake that is kuri akirutagira wira ni nja wa Nairobi so na ni handu haraihu ndu ugithima thaa maingi ndungitiga wira
I mean how? Mudu ndumui. Utakiweka ne o trap out. Until this far, uramwira muri aratai, muri ndwai, muri who are walking on a journey ya kumuteithia. No we ni ihuriirie mwire tu ni tuoyana. Ni ihuriirie we. Ugo nage gwita ha umuone ra gwita ta mwendo. Wezi kuja. Hata hau ni mind. Ni makosa. Amerika 27 ni. Rona ruga cia one yaksa. Cia X. DJ Zenti. Mani ne guhota ici cia yaksa. DJ Zenti ndakajigue. Nere ariri. Wambwira ni uroka ri. Before kinyite ni ugukorwa amukite message ta 50. Kwani umenya maza umefika wapi? Ushiki simu. Na ndungihota baruthi. No that you mature no wonete maundu macio mothe no kahituka. Ugo rabata mundu wina hakiri nyinga ingi gukira. Urona uma ni uri mwaraki ni ndingihota. No ni he mwambora njira atiriri help this guy. Mundu ni murwaru na you don't know why okire hariwe tondu presenters ni aingi. Yeah, sure. Na ni aingi mahoyagira ni aingi me tungato cio go naguo aregire kuma so ngigatire at the end of the day let me see kana ni assignment guy ahete. And so at times I tolerate. No niguo mundu tutironana ekuraihu ni ndingigithi kuona mundu itoe agikoro ona mamu wao ni aremo guthi kumuona ari hua mai ana mami ni ndaiga ndeguka ikaina kumutigoke mundu hikire so tukigeikara agikiuga ni arigitwo akihuragira thimu anga uria thiginite dehydrated riu nie gukimuteithia atia ndi Nairobi riu guguteithia atia ruthie thibitari ki aga heo dawa njuru ndaisayo cio ndimunegene nie madingihota akikihona ni andikejikana uria ahonire kana ni accident and then giragirite ri mundu ni anire ta twendana na nie maundu ma riu ndirenda no ni andu aria thuya ndukanje ni ule wacokire agituika cambiki wakwa ukae guthie hau ara tabithano wakwa ici riu ri tuhe kindu ngigeria wone no tuikire cambiki wake goco riu tuika thikagereria tureke guhoyagire mandi haha tondu ndingihota Ukira no igwa riu ni onire tariri tatwagia ndugu na ni ndiri no horo kuko na expect ni arenda okena enda guka gwakwa ni gwakwa ndungiuka how fast no ana thaisi uria mundu kaisi ni tiaja ni ndingigwetera cai gwakwa tondu na giko ni ukinyendo ona ko no we ngai agituite ri ngurehe andu igana ingikamenya the right one na ndina ciana undu ngionia ciana maundu mamwe na ciana ciaku ni nene ciana ciakwa ni 12 and 8 koguo ri ni mundu urabatara kumenya atiriri ena hapa mathe sijui anacheza aje na no nginya umuonie mitugo wena 12 ri she knows everything na no nginya umuonie mitugo miega na nigetha makauga mami ni aturerire wega mami ndarehaga andu guku ni atuonirie njira iria njega koguo ona angikora ni tini agakorwo akiinga so ni ndingimurehe gwakwa na na nginya counselor ndamonyitithanitie nake Wambui na ndimwendete mundu uyu ngarigwa ati mundu ni amenya ndi muhonoku so na maundu mari arakwira ni maundu utangika and so ana jam ni a jamu Wambui ni amurega warora gacagacaini yothe ni kihacwendaga tondu mundu arenda guka gwaku mundu uyu you know ni ki arenda haca mundu ni akugwithie ni agutware hani we nawe utidio au tondu ona kira counselor amiraga point blank Wambui mimi nitamuoa lakini kwanza lazima nimjue. Hakia. Abe athie road test. Oni. Ai. So ona hari mundu no ame artistable. He maundu utangiingiria. Yeah, sure. He maundu utangiingiria. No abete go confirm kana ni muhonoku. Asa, no igwa ni hari akiambiriria ni kumuteithia na ti muhonoku, yes ndakire muhonoku. No riu ri ndamutororate ati nigetha hote nyoneka ni guteithika akiumia uhoro-ini ucio mimi kama mimi ndingihota maundu macio ni wacha asa okire na ciana ngima so what tondu ciana cia umire gwimira hindi oni tene wangora ri mweru
hindi yo nite tikuga ati maundu maria wekaga hindi yo toy Ngai ati riu meke tondu riu no amekite yemwira no nda we no na tungihota riu 27 ri ateng'erani na mundu wi hakuhi 40 na maundu maria aramwira ri taici we urenda mundu ungi wa guseto mundu machua mundu ina hakiri cia investment mundu relaxed na machua of course so na nuke maisha mabagia 40 mundu tukwambia maisha so kada ya arakara yanyua dawa nawe aki na ni akondumira mimi nitajua kwa sakado magira atura tidokidikania mutumia wako ngatumira nginya mbica wakui ona kaba atangia kwire nie ne ngwiyuraga nie ne ngumukora maundu marituhire ngari uyu haha ni amwathani kayo wendo anyua dawa ni undu waku no riu nie ndiwe kana ni anyua ndire ho no ni arakwira ngamira wiku nyumba wale ndakonda wejua by the way ni augire oguo ngimera riu ri uria ika oguo ni tondu waki ni ndire hau ati ni nguguteithia muturire ni waku na to nginya ngwende nuona it is your life no nginya make decision because ni ndire hau saria mundu hura thimu kwanyu wira-ini umere makuiyire ni ndire kuraihu ndingiguteithia no arekete amenye haswa niki kumuteithia uramuteithia na ndamwira ngamwira ati na nikio ndamwethagira counselor itu rigi no korwo riri ni agite ni ambitie kugia na hopes maybe acha ni ndamwira ni maundu mau uranjira ndingihota so reke ni nguteithie kwasa aigua oguo akatuma mbica ya cio akiri akiuga ni wari wakiri mutumia kwa nini ulini acha angiakurire kiugo kia wendo wacokagia ate tondu he undu ungicokeria mundu amenye hai kumbe mundu ni mane nyendete ndu no gutheka ngugitheka we tutaongea tu we tutamit tu no we ni erire na conclude Wambui twi hamwe so to cut the story short mukurikania ate nigetha atuike ati riu ni akweherera riu ni kunyua dawa ko ni akinyuire na akakuhuragirwo na thimu ingi ni neighbor kiki ni ndirarehwo thibitari Nairobi ngemera sawa woka Nairobi nie ni nguka gukuona thibitari mindire na uru ona ni hega ni nguguteithiria ki haha but agioka na tukimit we met na twamitire ngematire ni sasa ni ndikihora na hasira ciaku wa mbere ikatiriri we tu wacha nike ngusaririe counselor maundu ukorwo we stable mentally hapana tunaenda na wewe riu ni ngukimuteithia ni turagithi na we gwika atia kwenda mundu ni arituhire muno hindi oka ri by then oka na atwarwo thibitari atwarwo thibitari ri akaniho ndathire kumuona tugithi na my friend tugithi kumuona thibitari ari thibitari nyiri twathi kumuona ciari makimaka ngiona maturora githemba kia who I mean how akiuria my friend ati niki mama ko uguo ati ni muri atake turi aratake magatura kuma mutwe nginya maguru turi aratake mumite ko Nairobi kiona ai hau hena nduma tondu mundu agikoragwo na arata is not a big deal gukona arata no ko hihi akiugite mutumia wakwa ni aroka ni na ni sawa na agithondekwo na akiuma akithania auka Nairobi na enda guka gwakwa ngimanie gwakwa ndungiuka na agikinya na ndakio gwaka ni ndionagia mundu gwako no ti wega na agikinya ngimaya mimi hata ni ona ndire hakuhi ni bethe I think gihinda kiuma na akwa kirora kogo na ndari mucii ndafocirwo gukukimugia ni ndire hakuhi ni thire riu ninge jamu ringi mimi nitajiwa utaokota mwili yangu utaitiwa kwa na ndandika ritwa ryaku na ndauga niwe watuma na akiandika marua hau na ndahe mami na beno na kiki sawa no niona ngigitwo ni ndutiuma nake hindi yo kogo ndingituirwo ndu na mundu akinyonia dawa ni nakunywa uguo kone ko date wanditaga mwana turi tutabia tu ri ni twa wana ona korona kwenda shua riri
with all those behaviors, Drama. surely, how? Na nä akunyua nä anyuire anyua rä niä thimå nä ahoririe ndå ngä må nyita so gå kä må teithia atä na ndå ngä må ra uko wapi wä haha caci kwambi akä kä nyua ngä tå mä rwo nginya mbica yake akä ndå mä ra ndawa icio manyamå guo niä rocira no ngä etereire ngä igue news må ndå mwe nä akorirwo eyå ragä te anyuä te ndawa ndiraigua ngä tå mä ra my friend å ngä agä njethera namba å ngä matanjethera namba ä no å njethere ä ha rä u no å raiguäka wä disturbed tondå å ndå å ramå teithagia kå iguanä ra thari no ndä rakä må iguä ra tha tondå egå gä kua kä rä u ra develop even a single feeling kanda ä no ä tondå nawe å kä å mire atä kohana atä no må ndå tå cio må ndå å reyå raga barå thi rä egå kå raga norage ciana you are not secure angĩkorwo we mwene ndare value rĩ ĩwe o nĩ kuga mũkahĩtania koya kahiũ ndũngĩhota na hau nĩho mũndũ eragwo atĩrĩrĩ arore red signs hĩndĩ ĩrĩa rĩothe rora tũmaũndũ tũrĩa ũkauga atĩrĩrĩ na hahanga you know red signs so mũndũ ta ũcio sure ũngĩthiĩ nake kũ ndũngĩthiĩ nake nĩ ekũnyua ngĩrwo luthuri anga mũkawa ũrĩkũ iwaya okay ndacoka njika ikarĩte ĩno thimũ ĩkĩũka na surname ya kwao gĩciria nĩ one of the relative sasa twawasi ndehirwo thibitarĩ weko Nairobi women sawa mũndũ nĩ mani hĩndĩ ĩyo nogire hakiri mũndũ ndahũstĩte nĩwe nderia atĩrĩ ta ndwara hana akĩndwara pastor fulani akĩndwara twathi tũkĩrwo twĩ haha nĩ twauma tuona gũkũ ndarathondekwo kũu kwaca bruto nginya nĩ arahũra kĩrĩa ndagĩtarĩ rũgi tuona ndagĩthondekerwo twamũcokia kũrĩa arĩ hĩndĩ ĩrĩa haiya kumbe yume serious na rĩu nĩ ũrera andũ kĩrĩa gĩthire na mbere andũ ũcio nĩ wandwara nĩ ngũkĩmwĩra my friend ũyũ twarĩ nake nĩ ngũkĩmwĩra mũndũ witũ rĩ nĩamenyua rĩngĩ ngai na mũndũ ũyũ kwaca ũcio my friend nĩ counselor koguo rĩ onake ecũko na ndĩkĩo ndamũ-involvaga nĩgetha one kana no amũteithie nake ahũragĩrwo thimũ makaria mathaa mana aria na Wambui aria no ũramenya mũndũ ũyũ rĩ aca ndũngĩhota nĩ tũgũthiĩ ngĩtua gũthiĩ kũmuona rĩa kerĩ rĩrĩ ona tha matekĩra ngari maguta gathiĩ mũndũ wende ndagakue ngakĩũrio na nĩ ekũria nĩ andĩkire kanũti no iga we nĩwe watũmeyũrage ĩni na nona ndanagĩkua na ahũrire baba wao agĩũka all the way amũkorire handũ street-inĩ agwĩte by the way tondũ harĩa amwĩrĩire rĩu amũcaracaria nĩ amuonire agwĩte hau nĩ wamuoire akĩmũtwara thibitarĩ ningĩ harĩa megũkĩhota kũmũrora nĩ akĩikũrũka hĩndĩ ĩno ndĩrathiĩ rĩ my friend akĩaga ngiuga ngũthiĩ ndĩ wika it was on a Friday ngĩthiĩ ngĩmami ndoka ndarika ũrĩa my friend ndanoneka sawa uko aje niko poa kiki so niĩ ngĩkĩmuona na ngĩinũ ngĩona atĩrĩ nĩ ũtukũ reke ndarĩre na njerie kũndũ ingĩ ngĩkombora ngome hatirĩ bata wa kũhũra bara ũtukũ hĩndĩ ĩyo ciana ciarĩ gĩcagi hatirĩ bata agĩthiĩ gwĩka atĩa mahenya no ũhoro ũcio ũgĩthumbũra mũno namba ĩno yahũrĩre yarĩ na surname yakwa ndacokire kũmenya nĩ ya baba wao and I said let me involve the parents ngĩhũrĩra baba ngĩmwandĩkĩra amenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ ndiona tamanyitaga rĩrĩ what is happening ndamũhũrĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ no nyende can I call you akĩhũrĩra kwanza ngĩma niĩ rĩ niĩ ndĩrenda tũteithie mũndũ ũyũ tondũ niĩ nĩndĩrona thĩna no tũcemanie rũciũ twarie tondũ ti maũndũ mangĩkĩigana tũngĩkĩarĩrĩria thimũ-inĩ na agĩũka ngĩhiũhahiũhia na agĩũka oka harĩa akĩnjũria werĩ wĩna mĩaka ĩigana ngĩkĩmwĩra mũndũ ũyũ muonanĩire kũngĩmĩra anyandĩkĩire ndĩmũtangathi anyandĩkĩire akĩnjĩra ena thĩna na niĩ rĩ akĩnjĩra mũtumia wake nĩ akuire na ciana ciake ngĩona baba weko akĩnjũria okay sawa thiĩ na mbere ngĩkĩmũtarĩria ũrĩa nginya akĩndũmĩire akiuga nĩ arenda kwĩita na agĩkĩnyua ndawa na rĩu niĩ rĩ
ndirenda tumute agitheka Ngai kirugo mana niguo nie ndihũrithanĩtie ndĩrahũthĩra mbia ciakwa gũthiĩ kuona mũndũ ndekĩra maguta na mũciari wake ndarona tarĩ what is this akĩnjĩra wa mbere ng'ania ndarĩ ahikania ng'ania ndarĩ ahika kau no kaũndũ gagũgwĩte Ngai gagũgweteta niĩ ngĩamba ngĩgũthwo nĩ shock niĩ ona ndiamũrire kũrĩa arutaga wĩra akĩnjũria atĩrĩ I hope gũtirĩ biacara mũrutĩte nake twakwĩciria nĩ mamenyire nĩ moĩ ũrĩa ahana I hope gũtirĩ biacara mũrutĩte nake ngĩmwĩra aca nĩ sawa tũgĩkĩrĩkanĩra niĩ reke nyinũke handũ ndathiaga kwarĩ na mũcemanio nĩ mũkũnjĩra progress yake no ndamba rĩu kwaca rĩu ndarĩkĩria biũ reke ndĩmũhoyagĩre hitho-inĩ ndarĩ ahikania rĩu wamba wamenya maheni maya mothe marĩa mangĩ mothe hetwo namo mothe maheni matikũmũria kũrĩa arutaga wĩra twakorwo ningĩ nĩ maheni ngwĩthi koguo rĩ ndiamũririe rĩu nĩ rĩiganu rĩa kuga I don't want to deal with this person anymore na ngĩinũka niĩ rĩu rĩ nona haha nĩ ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ mimi sitaki mambo yako ndirenda kana twame ndirenda akĩnjĩra nitajiua natafuta gun akĩndũmĩra mbica na mũcinga ĩni niko na gun kamũndũ ũcio arĩ mũko niko na ndiyo kwa no mbica no ũkĩdownload no niĩ ndikĩrĩ na ũhoro niĩ akĩndũmĩra thiathiĩte rĩ ĩno message kwa nini yandĩkĩtwo na thimũ ya mamu wao kwa nini umenifanya hivi kwa nini umefanya mimi ni mama kama wewe sasa mtoto wangu amejiua sababu yako haya rĩu oya thimũ ya nyina andĩka message nayo ndĩrona nĩ mamu wao no ndĩrona nĩ nyina handwriting nĩ ndĩrona ĩyo handwriting ya mamu wao ũkĩigua teko aranjĩra atĩrĩrĩ njarie nake njĩtĩkĩre save mwana wake I remember at first instance rĩu rĩake nĩguo acokire kũnja the following day nĩguo anjĩra atĩrĩrĩ mtoto wangu amejiua amepatikana na gun amejiua kĩrigwo atĩ thibitarĩ ona no wĩingĩrie nĩ mũrangua wanona ini thibitarĩ ngĩhũra thimũ ĩyo nĩwe obvious nĩwe wĩnayo ndekuoya rĩu ngĩigua atĩ ngwĩtua concerned oi akwaje pole nini ũguo nitamuongelesha ngĩhũra thimũ ya baba wao ngĩmwĩra hana atĩ ndarĩ na ũru ndarĩ na ũru ona mamu wao imao nĩtũkũmuonete ona twĩ nake haha ngĩmatareke njarie nake ngĩmwĩra ũhoro ndirĩ na ũru arĩ o hau no aretindĩka ngiuga ũndũ nĩ angua wana mũno ona harĩ tondũ nĩwona ngĩmwandĩkĩra na thimũ o ĩyo ndikwenda maũndũ maku manyinyue kaĩ na mtoto huo wenu we nĩndĩamenya atĩ mamu wao wĩna staki na staki agĩkĩmenya ndamenya nĩkĩ na agĩkiuma na akĩinũka ndekũmenya nĩtwacemania na mamu na baba wao nĩ rũgano rũngĩ rũraihu mlikuwa mnafanya nini na baba yangu kwanza mlikutana kwa room Wambui nyakiega ũthia gũteithia no rĩu nyakiega nĩkĩo andũ maregaga gũteithio barothi tondũ we ora niĩ committed time my money ndimũĩ ndĩmũteithie but tarora maũndũ marĩa maroka and so nĩkĩo tuma harĩa harĩrĩ ndũngĩthiĩ kũrĩ anybody ũrĩa wagũkora you have to be very cautious na andũ acio nĩ aingĩ na nĩ mokaga aingĩ ndũngĩcemania na andũ ta acio atano rĩ ndũgũgĩkua angĩkorwo mũndũ ũcio we nĩ akũgia thutha ũcio onakorwo no maheni ti ta macio too much tondũ niĩ ndakĩnjĩra ta ndakũmwĩra thiĩ ũkanyonie kaburi ĩyo you know so rĩu ndirĩ story icio rĩ so acio nĩ amwe andũ arĩa mwanacemania nao thutha wa kũhonoka na andũ aya rĩ maretua we wĩ mũhũthũ mũno tondũ nĩ magĩkũigua ũrĩa ũkĩhana magagĩciria they can take advantage oni megũka ona maretua mena mbeca kĩtu kanini gatarĩ karamenya maũndũ so but anyway let me talk on behalf of single mothers
tito kuwa ni urarira ciana ciaku wi wika like you are so desperate at any mundu wothe woka no nginya uthie aca ni andu mena meciria they know how to make their own choices ni andu maramenya this is what I want in life na kogo ndungioka unyingiria handu itarenda so ni andu ni mamakuage wega and it is not ti undu permanent. Being single is not permanent unless ni warakienda maundu mathiana magacenjia so ni wega kumakua na makue wega mundu ucio ti desperate mundu ucio ni ta mundu tori ungi you know don't go about gucira no mahuthire ati nigetha tondu mundu ni single no so rugado ni rwagithiririe uguo na rwari ana diendaga so ni gucamania na andu niho nyuma haha riri ngikucio ni ona iritu ni wega kurora mundu ucio no rora background yake na age tondu nikio urona atiriri Barothi mundu ni ahika na ni oragwo niki tondu mundu ni kumuhithira mwihithiire no beri etereire mundu wothe okumuria atengere aiguike niki aiguike ni ahika it doesn't go like that na ningi andu tacio ni ingi muno so ni juni uthomete karugano ta kauga nguthomithirie atia especially that scenario ya mundu ni munini etua itondu arume ingi ni marika method karia mahuthagira makienda kuwini ngoro ya mundu riu ucio ciritie kuhuthira tumaheni tu ni kuhota gukuwini tiguetha yeah okay kire ngiwa ndathomire ni riri ni wega guko cautious don't go about kwenyerera anybody woka abo mumenye onogo ni twerago ndungi at least know the background rutau background iyo yenye ukwira mundu ucio ari na mutumia ucoki ukore ndariri iyo ni mwe ya kumudisclose do you think it's wise kwamba guthie kuri aciari kumenya mundu uyu makiri tondu korwo we ni wathiite kuri aciari ikuheni maheni maya mothe ni ungiamenya ni maheni okay ndigiagethite kuri aciari no na aciari ndatuika cautious nao ni undu wa uguo makihura na namba ahura na namba yake no ndingiamamenyete but andu ni matuike straight Barothi onoko no wikona andu matari straight ri wewe muiretu ri haria wona red sign ri ni wega ugiciba a little bit nigetha ukimenya atiriri undu ucio ni uhoro wa mai kana ti uhoro wa ma so ni tips iri kungiheiritu no wacemania na mundu na muno makiria single mother no wacemania na mundu ni maundu mariku wagwo ni kurora maria magwo ni gukwira mundu kana wa maheni wa mbere mundu wothe uroka na kiundu kia riri hey mbona vile uko poa yani una no ada ukuonia riwe when you know were unia kirete othe okay uria wago kuhikia na ikirete othe tondu niwe wacagura no he mundu ungigoka na karuri mega gukuonia atiriri ai uria ni gukuiga ina na kuigana kiria nakio kamuigano kwasa he ungi nona se mokaga kwasa gukuonia aya mena mbia ndina mucii guku ndina mucongi wina guku kiria you know I'm going to he kadegi tugucemania tukaria Facebook tukaria ni tukaria twaria ri kwasa ukanjuritie Wambo are you married yeah no I want to marry you he una yako straight on irathi akigera njira cia mingi ni mwega ndaragera njira ciake no mundu ucio no na ni muona no muthi ena tundu taramenya akata ndatumwo wira nja bururi ndatumwo kuna waikara mweri mutari muonana mundu ucio we tigana ake ono gwara kwire na indo cigana ake tondu riri ndungiuga ati I'm so busy the whole day and night ati nginya ndingiona ndaika ya kwandikira SMS itekaga how long a minute just tell me I'm okay they hana ni ona ndio tutuika busy tau ndaima hana no thie nyingire kirathi thie hana ona ndio tutuika busy so ungana mundu ratua busy nginya ndagiona nginya ndaika imwe ya gukwariria umuthi na rucio noke be cautious rora rurimi mundu genuine ri by then na mundu urenda mundu na ni joy mundu rumeni uyu wenda ukorokia na mundu ucio all the time you create time for them because I believe ati muiretu wothe ungienda kuwini ngoro yake no nginya mwaririe muno nikio wiguaga muiretu ungimwariria muno athiana mundu uramwariria muno riu nikio urakora thiku ici ri most of airetu ingiriria mwanake angeriria muiretu muno muiretu ekiraga hakiri icio ciothe kwi mwanake ucio so kaingĩ no wega ona andu aria maragitwirorera mamenye ati mundu tarakwariria na mundu urakuima time tondu
mutu urakwagira time mutu ucio urakwendete niko busy tondu gutwika time is money. So if you don't have my time then you cannot spend with me. Ndungihota. You might be broke in any way. Tikondira time you're broke. Ndikuna riu. Jawe na nyumba haha ingi haria. But you don't have my time. No ndagida kura nduhana anyway. Nduhana. So mutumia nda kuigua. Mundu menda kuona. So nawe muiretu if you're not available. Kuona meeting. Niko busy hata kutaka. So but anyway, ngenda gukushona ona iretu. Mako careful. Sige gucoka kuigua horo ucio turacoka kuigua mundu ni mahika. Mundu ucio ni oragwo. Na nyuo murona amuri o ega. No at the back of her mind ne iraga ati na ha heka undu gatarike. But what is the problem na muiretu ahonoka? Tondu ndona muture waku twarituha muno wahonoka gukira riria utari muhonoku ni wagite ciana igiri already. Ni riri. No ahonoka kwarituha. Athikorito barothi. Tikorito because ha niho wamenya atiriri now ha niho ndambia gushapira future yakwa wega. So you have to be cautious. Na hede yo ri wena kuo tara maidire we ndo amaidaga kimundu gioka una achiria unaendelea. Oguo kanda eno taru yo ukugaga yo ya kwirwarithia na kunyua ndawa ri ko ndwari muhonoku. Asa mundu ucio na mundu utari muhonoku ndage deal nake. Ucio ni exceptional. Hapana wanataka oko ngina gatatu wetiga kugo iga hau. Andoko ndwacha wega. So ndwacha wega. So now that ni ugereire macio mothe ni andu percentage nene andu ale makoraga muiritu muhonoku nia ni andu mahana atia ni andu wa mbere meguka metuite no wahonoku ogo mone kuhonoka intentionally meguka no mundu thunya to maundu to yarakwira ri ukona mutu ucio nginya agithia nginya mahoya no akiuma hau he maundu mangi arakwira ukona asa maundu ma Ngai. So ne guketuite oguo ati ni muhono obviously don't amenya ati kire urarora ni mundu most rikiro ni ukuna nginya muhunjia tondu ucio ndungike mundu utu uhonokio but they might not be straight. Aiki matiko straight tigari uri okire waku na gioka waku ni story ni yagithira story ni yathira. Now tukirikia wendaga mundu hana atia kende ucokia kiu barothi no you see kiu ni kiuria na ni ndoria wendaga mundu hana atia tondu ni ndio ngitwira miaka yaku no ndio kuringana haria ugire life starts at 40. I'm starting life. Okay, so now I have 40. So generally ri njigua mundu akiria 35 ni onaga mundu wina conditions mundu hihi ukwithithia mutumia mundu wina kenda kuongerera out mundu matiganite na wake option issue that tugucine cio main. Okay, I would say this ngihunjagia Ngai akiomba mundu ri according to Psalm 139 itwira atiriri niyo imuturire waku oi nginya hari okinyite and so uria ugoka uria wombetwo ni undu wa mundu ri kana agokena condition uria hana na utweke convinced niwe you cannot change what God has ordained for you koguo uria ugoka ri ewa Ngai niwe whatever the tondu emundu aiguire akiari arauga atiri no maundu maya mwandikaga andika sina matifaktaga ona he ungi uranjuritio kiuria kiu anja no na maundu mau andu acio uranjira me 6 feet under gutire andu tacio wanjira ni uria Ngai akurehera uria hana utware nake. So do you still expect at your age ni ukuona mundu single? I don't know. Tioi. Utafanya nini? Agiona nari utafanya aje? Ngai nioi God knows my life. Uria karikiriria Ngai niwe ui. Na tikuga ndungi. Ungiaca ina mundu wina indo na ti muhonoku ni ugetikira. Na mundu caring na ni mwega we. Reke ndia ucokie. Let me deal with God deal na undu at that time. You know? Ke God deal na undu at that time. Do you wish mundu ucio ke atari muhonoku umuhunjiria honoke? Yari toi. Ate uka ni guku. Nita mundu uranyua umire ati ukai gukuhoera otige. Na mundu ucio atuite muturire wake wothe.
Yongiona mundu muhonoku broke na no amenya riu haha mauga maica ni kwambĩrĩria marambĩrĩria na ndũngĩkinya mĩaka yothe ũkorwo ũtarĩ kanyamu and of course we wĩnako so nĩ broke nĩ kanda njega nĩ honoku ndĩrĩ mũndũ nĩ honoku nginya hunjagia biũ ũtũma maihũre haha maihũre inbox. Let me say this, I don't want to announce na juge this is the kind of person I want, but I know ihinda rĩrĩa rĩgakinya rĩrĩa Ngai rĩ, whoever will come and is the right one, I will know. Even broke, I will know. Whoever will come, rich, whatever, uriogo kana niwe Ngai atuite, I will know. Kedio kwaria ha broke muno tondu cia utoka jeshi nyingi broke jeshi na gũkũ njema Ngaire sagizo my inbox za 27. So urenda kudate mundu mukuru gukira kana muni gukira? Okay, ni kwenda kuga specification farothe niguo ndauga, but at least ni undu wa experience yo ucio wa kunyua dawa ri ucio ni umwe in so many ucio. Yeah. So are you searching or not? No bafarothe wetik reke andu mamenye atiriri tukage tutange ningi o mundu orio kuiga aca. Are you or are you not such? Ate odorio ngauga aca. Tondu riri jeshi na guku ndakwa ndi na atumia. Jeshi na atumia matire na athuri. Ni no riri tuhuthiria wira are you searching or not? Tutia tukinogia. I don't know. Agioka ndingirega. Yeah. Agioka I'm searching period. I'm not searching ni kuga ni gwetha ndiretha. No, you see, searching ri thiini wa wendo kihuthikaga gwethwo na gwetha. So no ni witikiriti gwethwo. Tijuri na Gikuyu. Basa Gikuyu ri gikonda kiugo kiuru. Ni witikirite kuho. Kungikorwo he mundu wi haha urakwa no ende gukuha. Agioka ri we will deal with that. Ni tukuthi na case yo hau. All right. Uri hana. Okay. Yeah. So anyway, in life let me rekejarie on behalf ya tumia. Tubia tirire. Otoria nayo urenda gukuo wega ri ona we na life yaku na no kindu kioru na arume ona uko no wagire kana na hau na ndwamenyire kana ndukunjira mucio ni amuvire on. So tikuga ati tondu mundu no wamukore na ciana ati mundu ucio kamuoyaga na kaundu kangĩ ka you know this person is so desperate no wega mundu kumuoya uria hana wenda ng'ombe kamukwa wende kamukwa ndaigua thiku ici wambe wende kamukwa nigetha wende ng'ombe nimekithagio guo kwanza mundu cia kwenda no ni PR yeah na mundu uyu guo ri niguo amba gwika no ni ukora ringi ndari so interested onawe so andu ni moyane na gitio iyo ni a lifetime journey murenda kwanjiriria na ndukimeanjiriria ina all those faults eige cia kwaganira gitio it will not work. All right. Andu maheane itio andu mendane na njira njega tondu uguo niguo Ngai endaga. Okay. Yeah. Kia muico biu would you consider mundu urenda uhiki wa kanitha kana mundu angiuka uige biu kuringana na situation ri to nginya ende uhiki itondu kuri andu hihi you know at your age kuri andu magereire maundu maingi ndarenda gutinda ke disclose maundu make you know uhiki ni ceremony uhiki ni ceremony na no andu ni mathiaga kanitha na makahoerwa na ucio no uhiki na makara wega ni guseek kirathimo gia ciari na kirathimo kia Ngai. That's all that matters. Maundu maya mangitwikaga ni mega ni mega but ni murora case yanyu he andu ona mungika atia ri aiko muyo kino hiki ni sawa aiko mutire he maundu maria mungirumirira. Okay. Yeah, tondu he andu angi no nginya undu ari kiharo na ringi ona we na kihistory so ni wega kiriro kira Ngai etikiritie ni parental blessings na kirathimo kia Ngai tigutikie kuri otungatagero kanitha muthi murathimo. All right. Na maisha inaendelea. Okay. Yes. Darika last year mahinda-ini ta maya wanjiraga next year ndigathira. Ni athira. Ha mundu wa kuhanyuketie kiundu kiho anjira mwaka uyu wa 2020 nduguthira. Most ndona muru ni airaga uguo na ni iretu ingi haha urari on behalf ya iretu ingi muno magite 2020 ni yao akiro njukire kwaririria tondu riri momiririe nona hindi o muoya wakorwo na mundu mwambia kwaria uroraga ki reke tuone kana undu ni ukwandwaririria ki haria nyendaga guthie and so koguo we wiheaga ngoro
maundu ru bakwa ni magi but within no time no uge ogo in a week's time but the following engiri ukore haya ona tiguo. Alright. Yeah, so haya next interview ngwiciria guko yakwa yeah na ni njurio ciuria ni njuritio ni andu aingi muno ni njuritio ni andu aingi na Barothi ndugutura twikaga interview na we ndurenda guikarira giti kiu hindi ingi gakorwo mwena ucio nigetha tumenye Barothi au Ngai nie no njukire basi nake andu metikie tundu guti mundu witikagia hakuna shida so nigeka uguo so ni ndakena muno. Yes. Na interview no natukuga no nie no ndo no makiga boya kierekeire Barothi. Yes. It is on behalf of so many people aria makao makirite ku matingiaria tani no nie ndimakaga ni kwaria. That is how I am. Bakore ari tuingia hono kuma horerete ugu mararigu mekwariria u mekwiaria maundu maria maragerera ni moke manjaririe. Okay. Yeah. All right. Tu miranireria muturire na ndimera is not I mean tondu nduri muhiku ndukwiyuraga. Life has to go on. Muturire waku no nginya uthie na mbere tondu he angi matuika so desperate wakwania ahika uhiki wa thoni hati bureko maita 10 to ne atwikire desperate. Don't be desperate. Eterera Ngai ihinda ona ria kinya turekete interview ya a reverend nani my friend ahikire na miaka igana 50. So it is Reverend Phyllis. Yeah, Reverend Phyllis, she's my friend. It's don't be desperate. Eterera Ngai na Ngai oka ihinda riria ria ngehutia 50 tari we ucoke we tigana hau tondu iyo ni future ni ya Ngai. Future ni ya Ngai. But at least we na tuiretu ngiugaga future ni and I love my children. I love and I don't know I post them. I'm not afraid. Okay. Tondu no kwe andu mahitha ciana riu we mundu agiuka ena story yothe no kwe andu mahitha ciana by the ndukana hithe mwana waku mwana ucio ndai na mundu ungi arorete iguru wa muhitha what will happen. All right. Eta ciana ciaku niwe cioi. Yes. Good. So tukirekereria ri njo wina YouTube channel. Yes. Na demoini. Yes. A gospel minister. Yes. Nina YouTube channel na still no gikaga interviews taishi. Yes. Na maundu mangi magukiumiriria andu na makumonia muturire uria hana and I post them. Mundu no athie YouTube channel yakwa Wambui wa Wanjihia official YouTube. Subscribe wirorere video icio igene cia guthomithia ni cia ku encourage especially mwako after corona ri tukoretwo tuki encourage andu muno na kumera uria mangioya uria mari nigetha mahote guthie na mbere. So there is so much stuff there. No, subscribe Wambui wa Wanjihia official and God will bless you. Yukuona nginya nyimbo ciakwa hau na no tugithi na mbere kuina na kurehe maundu mega ma guteithia andu. All right. Yes. Kuri mutumia uyu hau single mother frustrated no ende kwaria nawe on a personal level. Do you mind giving your number? No, mahe namba yaku na to restrict jokers. Jokers aside. Okay. Rekende mahe. Mostly ni ndo aginya music tondu kire muini. Igiuga atiriri. Okay, you might call okor ni rau ni ndirathoma rau ndauma handi athi gwika kigerio na ria ringi ndikire studio ekende mahe namba mangiandika. It is you my number. Wandike from there to communicate. No, wandike na WhatsApp kana message 0752 13 65. Mishokere ringi 0752 13 65 nyandikira. I'll be able to follow up from there. Tugakihore uge wapo idoya gathimo na ringi mawahura na mwenye kirathi thaici ni Zoom. Koguo ndingihota kuoya. Yeah. All right. Mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ucio no Wambui wa Wanjihia no etuma nake giti-ini giki ungenda guikarira giti-ini giki tuigue rugano rwaku rwa wendo rwa muturire ngano cia mithemba yothe. You're free to reach me kwatukira 0798 008 008 0798 008 kana on email balozigraphics@gmail.com balozigraphics@gmail.com. Ndukarigana wona go subscribe hinya hau thi subscribe. Thank you.